Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na ithani rĩa kinya rĩrĩa ngũkwĩrĩire hau kabere-inĩ tondu nĩngũkwĩrĩte atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũtungatĩri, na rĩu mũtungatĩri witũ nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha tũmũmenye makĩria na agĩtwĩre kũrĩa ahunjagia, na thutha ũcio agĩtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake, tondu nĩngwĩraga atĩ o mũthenya mũhunjia nĩokaga, kana mũthenya wa Sunday mũhunjia nĩokaga agakũhe kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, na agatigĩrĩra nĩwamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na mwĩhoko rĩ tũheagwo kũhĩtũkĩra maandĩko, na nĩkĩo ngũreheire Bishop Paul Mũkua kuma kũrĩa Kayole Junction, na nĩ njũĩ nĩegũtuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ onani anatuĩka kĩrathimo harĩ niĩ kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. No ngakũririkania atĩ tabarĩra ĩtagwo gũkenga kenga mũthenya wa Sunday, na ngakũririkania atĩ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ kũhũthĩra 0721890311 kana ũgateng'era kwa Facebook ũgatwarĩria kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gikuyu Television. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake mũtungatĩri ndakĩrĩ haha. Korwo wanjĩtĩkĩria rĩu no ndĩmũnyite ũgeni atũgeithie, wona atũgeithia twamenyana nake nĩtũgũcoka ndangĩaga kaũndũ angĩtwĩra kamũiria acokete atũhunjĩrie. Bishop. Yes. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Mwathani agocwo. Amina, amina. Karibu sana. Asante sana. Na rĩu ndikuga wĩ mũgeni gũkũ tondũ onokorwo ndikĩrĩ ndakũrehe haha rĩ gũkũ ndĩna wũira atĩ nĩ ũrĩ woka rĩngĩ. Ndanoka gũkũ na ngahũthĩra pulpit ĩno na ũgatuĩka kĩrathimo kĩnene kũrĩ andũ aingĩ mũno. Ngamenya ũguo. Na ndakena mũno nĩ tondũ wa gũgwĩta na ũgatuonera ndagĩka cigana ũna cia gũka gũkũ. Ũndũ ũcio nĩ wa gĩtĩo na ũndũ ũcio ti wa kawaida. Wĩ karibu mũno gũkũ na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Asante. Na korwo wanjĩtĩkĩria rĩu no ngũhe kanya gaka ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV, mũtambũrũkĩrie marĩtwa maku, kanitha kũrĩa ũhunjagia, rĩtwa rĩa kanitha na ũrĩa mũndũ angĩũka. Mwĩroreri wa Gikuyu TV, kipindi gĩkĩ kĩa kenga kenga, njoe kanya gaka njokerie Pilot Makũmbĩ ngatho cia mwanya nĩ kũhe kanya gaka tondũ nĩ njũĩ ona kotikoneki. Njĩtagwo mũtungatĩri Bishop Mũkua wa Karami, na ndungataga na kanitha wĩtagwo Palace of Praise and Worship Church, na ũkoragwo harĩa Kayole Junction. Kayole Junction. Wĩ harĩa ha Waitito maguta-inĩ ma Toto. Ũngĩcukĩra hau kanda ciothe cia kibikibi ũngĩciĩra wathiĩ kwa Bishop na ibao ciakwa ciambĩrĩirie o itingĩ-inĩ cia thitima, ũngĩciĩrũmĩrĩra ũguo kanitha witũ woima hau Kayole Junction Toto petrol station nĩ 100 meters gũkinya hau. Na rĩu ona ndakiuma gũkũ nĩ hondorete, kĩoguo ta ndagĩka ingĩ 40 gũkorwo ndĩ kũu, na nĩ tũkĩrĩ na gĩathĩ kĩnene mũno nĩ tondũ twĩna kĩgoco explosion finale nĩyo twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Ona thimũ iria nyamũkĩrĩte nĩ nyingĩ mũno ũmũthĩ, andũ makĩnjũria direction, na nĩ tũharĩrĩirio nĩ aini ngũthi, na nĩ gũkorwo na mwago ũtarĩ wakorwo kuo hĩndĩ ĩngĩ, na toro ũguo tu mbegũ njĩthĩ yothe, mũndũ wĩna kĩheo gĩa kũina, kana mũndũ ũngĩhota kũrũga ngerwa, kana acrobatic, mũndũ wĩna kĩheo, nĩ ndĩ na mwĩto ũcio othe tũcemanie gũkũ kwanjia thaa 8. Nĩ tũrĩ na judges na andũ arĩa mabaraga maũndũ, mũndũ wothe wĩna gakara kangĩhuhĩrĩrio gakane mwaki nĩ tũnyitanĩire na andũ metagwo Main Street kuoya iheo icio na gũciĩkinyia harĩa cibatiĩ nĩ gũkinya. And especially mũndũ wĩna rwĩmbo rwega ena thauti na ndarĩ ahota kũingĩra studio, niĩ Bishop Mũkua na Main Street studio nĩ tũnyitanĩire gũkũrĩhĩra o kuma studio thauti o nginya shooting ya video. Kwĩna mwago. Nĩ ũndũ mwega, nĩ ũndũ itaiguĩte na mũndũ ũngĩ, na Ngai nĩegũkũrathimĩra ũndũ ũcio mũno. Amina. Na nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ marorũra muno ni kwaga mawira. It is true. Na ti andu aingi moi marikia mathomo ti andu aingi moi ati no mahote gwitegemera. Moi ati no nginya mandikwo, no nginya mahuthira maratathi maria mathobire namo nigetha maingire wira. No riu kugite na kaundu ta kau mundu ucio ni ekuigwe motivated na igwe atiriri ona
na to githomo tu ni kuri undu ngingika na koguo ni kaundu kega ni kaundu kega no ni no ndikanyite mbaru muno na towe ona mutongoria wothe wi handu ari mundu wothe ukionekana na imwana tondu tariu umuthi turarekereirio anake na iretu a form 4 othe mahurunjukite guku mekite kothi makinya muico matire na mawira university marekereirie andu mena masters PhD na gutire mawira mundu wina kiheo ni kirimirwo mundu ungioneka itura ena kaundu ka mwanya wira wa moko ni tuhuhiririe tu maundu tu tondu tu ni tu tungituteithia ni tu tungiteithia mbegu njigi na especially today mbegu njigi ni kihurunjukite muno ni tondu tariu guku tukiri Eastlands noi kwina Gaza na kurari kurutwo imwana icio cia miaka 18 17 na ni kindu gitagwo peer pressure na peer pressure giukaga ni ciana ukorwo cia indo ciathie cianyitana na kwaga undu wa gwika mundu wina kiheo ona tumwana tu turia tukuhota gwika acrobatic ni tukubahete ni tukumatembera njira thank you wala bishop na ndakana ni tondu wa kaundu kau na watwira kanitha wi haria Kayole Junction na ni njui hau mundu ndangirigwo kwanja okoro ifau si horeririo ikingi-ini cia thitima na ningi watwira kanda cia nduthi no ikonie kwa Bishop Paul na riu ni tondu wa mahinda na mathaa ni njui ndende yakwirie ni uguka guko gwa Iko TV ni njui ni urerire Ngai akwire kana akuhe kaundu ga guka kwira andu aya matwirораgira niguo na ni njui wina kaundu ungiteithia andu aya nako ni tondu andu aya maratwirorera ri gutire mundu ungiuga ati ndarabatara uteithio ona unawe bia nyingi atia no uteithio umaga kiugo-ini kia Ngai na ni njui muthenya umuthi wina kiugo gia guteithia mutwiroreri niguo na ndi ubangite kana uhaririirie maandiko mariko kana uhaririirie kihunjio kihana atia muthenya wa umuthi ni kwenda kwaria uhoro wa maandiko maririo ni mundu gwitwo Vauru akira murwe witagwo Timotheo niguo akimwira maandiko macio ni gwenda ututhomere ni wa Timotheo wa mbere 6 muhari wa 6 Timotheo wa mbere 6 muhari wa 6 ikaiga atiriri gwitikia kwama ni utonga munene muno angikorwo mundu ni ekuigua aiganeire na kiria ena kio niguo ona gutuika digital ici cia thimu ri ni cirahuthia horo ni irahuthia ona nie ni ndaigua andu yahuthia ona ndina Bible ndiragurire na ndrera ngoro yakwa ni ngugura irekaniro ta 5 iria cia tene ciandikitwo na gikuyu kiho kia mbere njigire ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa tondu horo ni mucambicure mundu ina kirekaniro kiria gia kabere kiro igatiriri mundu kuyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria ari nakio ucio niguo tonga munene amen mundu kuyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria ari nakio ucio niguo tonga uria munene niguo na ndumiriri yakwa umuthi iria ingienda ikinyire andu aria othe maranjigua kana mundu ucio umwe urathikiriria urehaririria guthie kanitha wikarite ni aimirwo rutha rwa guthie kanitha-ini tondu muthi akiri Sunday na kana ni kwithagathaga urethagathaga ni kwenda gukwira uhoro wa kwihoka Ngai na kuiganwo ni kiria uri nakio ucio niguo tonga uria munene niguo mundu gwitwo Vauru akiariria Timotheo kiugo giki ni gikoragwo kina uhoti muingi muno hindi ria ngoretwo ngigiciria especially mahinda maya turi ni ona maundu maingi marekika niguo ni tondu wa andu kwaga kwihoka Ngai na kwa kuiganwo ni uria mundu atari niguo ngaigua ati ni ndiraiganira ni uria ndombirwo ndiraiganira ni rangio Ngai aheire ukona muiretu ndaraiganwo ni uria ombitwo na ona ndaraiganwo ni muturire uria ari naguo twathie kuri athuri taguo ugakora muthuri ni aremwo ni kwihoka Ngai na kuiganwo ni kiria ari nakio
irahutia andu othe ona ciana horo wa peer pressure no ikuo ugakora mwana ni araigua ndekuiganwo ni kiria arona kwi muciari ndekuiganwo ni tuirio turia araria kwa muciari agathii akanyitana na imwana iria ingi ukagia peer pressure umuthi turahurwo ngeta ni imwana cia 16 years reke ngwire korwo no twitikire gwikira mithingi ya kio kia Ngai na umuthi njukire kwariria mutumia wina stress na hi utari mwana ndimwire na ndimukinyirie kio giki kio kia Ngai kiroiga ati mundu kwihoka Ngai na kuiganwo ni kiria ari nakio ucio niguo tongo uria munene ni ndirenda kwaria uhoro wa kwihoka Ngai tondu andu aria manehoka Ngai gutiri hindi mari morwo ni hinya gutiri hindi mari makinya mwisho Daudi araria uhoro wa kwihoka Ngai akoiga ati nie nigweterera ndetereire Ngai o ngirireirie nake akinjihugukira akinjerekera akinduta irima-ini ria muro niguo uhoro ucio Daudi araria wa kwihoka Ngai noguo uhoro uyu Paulo arera mundu gwitwo Timotheo kwihoka Ngai na kuiganwo ni kiria uri nakio niguo tongo uria munene nikio njukire gukwariria we muthikiriria wa kenga uhoro wa kwihoka Ngai na gweterera Ngai na kuiganwo ni kiria uri nakio ucio niguo utonga uria munene gukirite maundu maria mangi mothe mandiko macio twathoma ri ungithie hau mbere ri Paulo arera Timotheo ati gutire mundu wokire guku thi na nguo ya kwihumba gutire mundu wokire guku ari na mwana gutire mundu wokire guku ari na ngari kana migunda na maundu manene mundu okire ari njaga na agacoka ari njaga gutire kindu wokire nakio guku ona ndaigua ta ingihathoma mwari wa muganja raiga atiriri na wakanana no wangenia muno wa muganja kaiga atiriri ni undu gutire kindu twokire nakio guku thi na gutire kindu tungihota kuruta kuo na wakana no kaiga atiriri ni undu ucio angikorwo twina irio na nguo ri twagirirwo ni kuigua tuiganeire niguo riu ri ati korwo twageirio na tugie nguo twaigua tuiganeire na ni guarantee ya mundu wothe wihokete Ngai na wiganitwo ni Ngai we wike thikiriria ngwire ni guarantee uhetwo ati ndukaga irio cia kuria na Ngai ndakareka wage gia kwihumba na Ngai ndakareka towe wike ona ciana ciaku ithie ciendarukire twitangaga tuhu kwa kumanga na kwaga kwihoka Ngai nikuo gucungagiriria mundu gwikora ni atarukeirwo nikuo gucungagiriria mundu gwikora ni atonyereirie ona na maundu maria matumaga mundu mahitanie na Ngai tondu mundu kwa kwihoka Ngai nikuo gucungagiriria mundu guthie gwetha ngai cia mikira mundu kwa kwihoka Ngai nikuo gucungagiriria mundu ona kuria nyama cia mwiri wake tondu andu a Israeli ndiria magire kwihoka Ngai kirikano kiuga atumia a Israeli marire ciana ciao umuthi ni turona ona andu mararia ciana ciao mundu akoya mwana wake ni tondu wa kwaga kwihoka Ngai na kuiganwo ni kiria ari nakio mundu akoya mwana agathia karuta igongona agathia kamuruta kindu gitagwo body sacrifice ni tondu wa kwaga kuiganwo ni kiria ari nakio ndigwiciria gwi kindu gikirite kwihoka Ngai na ndikuona undu ukirite mundu kwa I mean undu ukirite mundu kwa kuiganwo ni Ngai tondu uhoro ucio wa mundu kwaga kuiganira uria wokira no uria maundu maikara ugekora nwaga kuiganira na maundu macio tathikiriria ngwire mandiko ma Ngai moigaga atiriri we urathikiriria ati o muthenya tukarekaga uiganwo ni mauru maguo uria ira kuratukire tukareka
kwa gukira na maundu maira niguo tukareka ira kuiganwo ni uru wakuo niguo umuthi tuketikira kuiganwo ni maundu maria tugucemania namo rucio ni rwa Ngai niguo mwihoki Ngai niwe ati rucio rutire moko-ini make ona Jesu ni aririe na agikorana na mundu umwe wagethete magetha mari maingi muno na akiuga riu ni ihinda ria kinya njake makumbi nigetha ngethe magetha maya ndimaige makumbi-ini riu uhoro wakwa ni kuria na kunywa hurukite o hindi yo nake Jesu akimwira we kirimo giki ni tondu we ndui muoyo waku nduri moko-ini maku na ndwirara mwiri-ini waku ni tondu mundu ucio ni oya indo iria ari nacio athondeka nicio hinya wake riu ni ekurelax ari na nyue either wina mbeca kana nduri na mbia mundu kuiganwo ni kiri ari nakio no honokio wa Ngai ucio niguo tongo uria munene njukire umuthi gukwira ati mundu kwihoka Ngai tondu nie ndirenda kwaria uhoro wa kwihoka Ngai na umuthi na matuko maria turi andu ni magite kwihoka Ngai niguo makanjia gucaria Ngai cia mikira umuthi ibawi-ini cia barabara itinge-ini cia barabara urakora manamba ma wachawi kutoka Zimbabwe kutoka Tanzania na ugakora mundu arugamite gitinge-ini ni muhonoki akioya namba ya mchawi na matimwitaga mchawi mamwitaga ndagitari riu we ona oya thimu yake ona ungecaria mchawi ndukumwona ukora ndagitari na hindi yo mundu ucio no ngimuria namba ya muhunjia wake ndari ungimuria thoma kanitha ku ona ndathomaga kana hiyo ona no kuri mathomaga no ugakora andu umuthi ni magite kwa kuiganwo ni Ngai uria wama ni magite kwa kwihoka Ngai uria wama makanjia kwihoka Ngai cia mikira makanjia gucaria Ngai cia mikira na kou nikuo urona maundu magacoka makarituhira andu na haria kurigiriria tondu mundu anjia gucaria Ngai cia mikira Ngai cio itiheanaga indo tu ni uguthie na ni ugugiteithika ni ukuingira tu grungu bitu na ni ugugikorana na mababu uhura hurirwo tunya no kinengerwo kirio kunengerwo biashara yaku we ni gutherema no utongo ucio ni uri na mwisho ni uri na repercussions umuthi twina nyumba cia andu imwe aitu maraigua ona ruthiomi ruru turaria watara mecie iganona ukona mucie wina kana karaita ruta kana kakigu na wathima kana kaugatia ciarirwo gega kigu ni kurutwo karutetwo igongona ni tondu ithe wa mwana uyu kana nyina wa mwana uyu ni aremirwo ni kwihoka Ngai na kuiganwo ni kiri ari nakio uhoro ucio kamutindikiriria greediness ya gwetha utonga extra ikamutindikiriria kwaga kwihoka Ngai gwikora agicaria Ngai cia mikira ugakora ni aruta mwana wake igongona mwana wake ature itagaruta nigetha we atonge maundu macio matiari guku Africa maundu macio matiari guku Kenya no umuthi ni turona ati ona anake aitu ona airetu aitu makigwa mundu ni akuruta nyina sacrifice nigetha atonge uhoro wothe uroima mundu kwaga kwihoka Ngai na kuiganwo ni kiria ari nakio ndirakenio haha ni muhari ungi haha wi muhari wa kenda naguo kaiga atiriri no andu aria mendaga gutonga ni magwaga mageria-ini ona mutego-ini wa meriria ma urimu na ugwati maria mamagwithagia na makamanina niguo ati andu ni kwa kwihoka Ngai makarumirira meciria mao maria makoragwo na makenda gutonga na ihenya ni magwaga mageria-ini ona mutego-ini wa meririria morimu meririria morimu na meririria morimu mariri mundu kwa gutonga na ihenya utonga mundu wa Ngai ni ukaga ona miaka niguo ndungikorwo wena miaka iria ithi Ngai ni akibibaga andu ake no riu ni twitikire atiriri ndungiuma thukuru umuthi no twarithie ngari iria makumbi aratwarithia
ndungiuma thukuru umuthi no twarithie ngari iria Bishop Muku aratwarithia niguo ndungiuma thukuru umuthi na wanjie kuiganana na thoguo ndungiuma thukuru umuthi wi kairetu na wanjie gutengerania na mamiguo meririria maya ri magwetha mbeca ri nimo kio kia Ngai kiroiga ni mori ni morimu tondu kirikiriro kia maundu maya ni mari na repercussions kirikiriro kia maundu maya no uriuga ni urimu tondu thutha ona wa gwicaria utongo ucio na gwetha mbeca icio ni uricoka wone marigiririo macio itirikagia wega no ireguikia magerio-ini niguo no urikora mbeca ici no ukoiga I wish I knew na ndio kimwe oigire gutire wiriraga tagithie tagicoka kamariga ikumi tondu ndona tutigitie ndagika 8 tukorwo tugitiri hari karaiga atiriri tondu kwenda mbeca gukoragwo ari kio kihumo kia maundu mothe moru andu amwe tondu wa kwenda mbeca muno nimeherete makaima witikio-ini na ni moragite ngoro ciao na kieha kiingi niguo makoraga ngoro ciao kwenda mbeca ni kihumo kia maundu mothe moru na itondu wa gitumi kiu ni makuite ngoro na makoraga cioneki cia andu aingi ona ngoro nyingi kihumo kia waganu wothe wona hindi ria mundu aga gwitikira kwihoka Ngai na kuiganwo ni uria wombirwo kiugo giki kina sama muno na kono twitikire kuiganwo ni uhonokio wa Ngai niguo na tuiganwo ni kiria Ngai atuhete tutingikora twina greed iyo ya gwikora ati ni twagia no koroku wa bia niguo tondu arikiriria na kuga ati bia ni kihumo kia maundu mothe moru na riu mundu wa Ngai ni ukioi maundu maria twina mo Kenya niguo ona njuragano cia family mipango ya kando ukona kairetu gati kwenda kuikira mwanake wa rika riako niguo ni greedy ni kwenda bia agethingiriria kwi muthuri aronire wina mutumia wake uigite family yake wega kwenda kuingira kuo kwenda kumenya uria guguthie kwenda gutongorio ni kiugo kia Ngai kwenda kumenya kiugo kia Ngai kiugaga atia mundu ucio agekora ati ni aga kuiganwo ni muthuri we mutumia kairetu ni agweterera ni athia thukia mucie wene ugakora umuthi nginya kwi mutumia ni muhiku na tondu muthuri wake ndari kanyamu ena athuri ange taigana akando na atumia ni ukine mwae kuhitha kwenda mbia niguo kirikano gia twira ni kihumo kia maundu mothe moru niguo ugakora muthuri ni mundu kwa kwihoka Ngai tondu mundu yokete Ngai ni ari limit ya gwika maundu mundu yokete Ngai ni ari ngererero niguo ni tondu wa kwa kwihoka Ngai agacoka ka kuiganwo ni muka niguo ugekora akihurithia mukambara ya heho ya tuiretu tutari twarikana mwari niguo ugakora akihurithia muka bara cia heho na iretu arika na ciana ciake ni tondu wa kindu gitagwo kwa kwihoka Ngai na kuiganwo ni mutumia wake ni kiria ari nakio ni ihoya riakwa ni twihoke Ngai na mundu aiganwo ni kiria ari nakio we biashara ini iganwo ni biashara iyo kana ni kindu kinini irarehe gotire kindu giothe kiuma na iguru maundu mothe mambagia haha wihoke Ngai hurutira kaundu kau ukihokaga Ngai utirite maitho maku na iguru Ngai waku no eguka ka biashara kau uraira no koga karicokaga twike biashara nene urigia na wira wayo gutire mundu muthe wina biashara thaka utari na wira wayo wa haria oimire na gutire mundu wambagia na guku rugongo ithuothe twambagia na guku niguo
neke twihoke Ngai Amen. na tuiganwo ikiria turi nakio. Thengi muno mutungatiri. Na kigo kigakorwo gikiega muno kwihoka Ngai, kuruta andu aya kwihoka Ngai na kuiganwo ni kiria mundu enakio. Ni kiria mundu enakio. Ni tondu ukoroku ucio twaigua mandiko magitwira urehaga maundu mothe, kihumo giothe kia maundu kihumo kia maundu mothe moru. Ukoroku wa mbeca. Ni koguo andu matige gukorokera. Ati tondu niona ng'ania ati muruta wira nake na ni aragurire gakari ugatengerania nake riu ukeingiria maundu-ini moru ati nigetha muiganane ati akiingira parking nawe ni uraingira wacuthiriria we balcony ni muthuri wene na we kairetu kanini ukai ndimaya uria muthuri ucio atwarithia ngari ugakorokera muthuri wene ugathukia mucii wene. Thank you Lord Bishop. Na riu no turirikanie twaima haha kanitha-ini kuria turoka nigetha mundu wihariirie mundu wenda ndora kana kayore kana kuria kungi agioke kanitha-ini. Umuthi twi kuria Palace of Praise and Worship Church tukoragwo haria Kayore Junction. Wona wacukira haria matatu Kayore Junction petrol station ine ya Waititu uguthie only 100 meters niguo na guoko kwa petrol station no ngefuata posters iria si hurireirwo itingi-ini cia thitima igugutongoria haria kia mwico githireire niho kanitha witu ri ni raithi muno na to umuthi tu muthenya wa Sunday ona muthenya wa Tuesday ni ngoragwo kou kuma rucini nginya hwaini wa thaa iria Ngai andu mako maringi muno ndikora ngima ku thaa 4 cia utuku thaa 6 cia utuku ni njikaga deliverance kioguo mundu uraigwa ari na nyota ni anyoteire tu kwihoka Ngai na gucuvira maundu make nyumba-ini ya Ngai hatari no ndungi ukatuhoe ndire kindu njitagia na gutire booking yekuo wona woka urumirire kamutaratara karia kariho uke ware raini no gukinyirwo na kana nguma ku thaa 6 no nditigira ndakuona. Thank you muno. Asante. Na riu nigetha tugitirihe nigetha tukihoe hihi he mundu ngiuga kuraihu tondu tukiri bururi mugima na nja ya bururi no maratuona he mundu ngiuga hihi kuraihu no wende kwaraniria nawe hihi ni thimu huthagira ka ni Facebook ka ni Twitter ka ni ki ni Facebook jetagwo Bishop Paul na Bishop Paul maita mere Bishop Paul wona woka Facebook ni ukongora hau actually ona ni heanite direction jega cia kanitha no ria tugitindaga na hamwe noguo no unyite thimu-ini ya guoko ya 0722 137 898 nicokere 0722 137 898. Yes. Thank you muno mutungatiri no nguhe ndagika imwe ugeithie mundu umwe kana eri kana andu aria mugitungataga nao nigetha makeigue onao ni ma keigua onao ni matamburwo guku gwa Iko TV. Riu ngwiciria ngeithi ciakwa cia mbere ingenda ikinyire kanitha witu wothe haria waruma niguo wa Palace of Praise and Worship Church twina branch ikuria Sofia na twina branch ikuria Githunguri na twina branch haha Juja na twina branch iguku kundu gugwitwo Kayore Junction ni njui gutingiao gicereirwo ngeithi ciakwa imakinyire na all the same ngiumite Githunguri kia Wairera kwa bari ya Wakarami bari yothe ya Wakarami haria iri makiamukire ngeithi icio. Thank you. Ni ndakena ni tondu wa guka na riu tondu mathaa maitu ni guthiririra marathiririkira no nyende riu tukirathime andu aya na mahoya nigetha tukime tugithii kanitha-ini na tukimetikirie uri ukuhota guka kanitha-ini kuria Kayore Junction. Karibu sana. Thank you very much. Tuhoe. Mwathani Ngai the witu thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni tondu wa kuhe kanya kau ga nie na mu jiroreri uyu utwiroreire wa kenga ni gwenda kwaria kirathimo giaku watwira uhoro waku kwihoka na mwathani gutiri undu ungi watumbire nigetha twikage watumbire nigetha tukugocage na tukwihokage ni utukanitie ukorwo na ngai cia mikira ni uri ruo na andu aria mathia gwetha ngai cia mikira wiguaga nyararitwo ona wiritwo ni mundu oya maguru make agathie gwetha ngai cia mikira
ndahoya mwathani utucokaniririe ithuothe ithe wa kigongona tuhote kwihoka kigongona giaku tu na gukwihoka we wike na muruguo Jesu Kristo ona muteithio uria watuheire ari we Roho Mutheru. Mundu ugikorwo uikarite thi agitwirorera wina mathina matiganite urwarite uraturwo ni mugongo wina mirimu iria itahonagwo ndahoya mwathani ni tondu ni ugukwihoka muthenya wa umuthi ndahoya kiama kia magegania ndahoya kirathimo giaku iguru ria bururi witu wa Kenya kuri muthamaki witu muteithie gukwihoka atongoria itu gukwihoka ona hunjere manyitireire ituge cia kigongona giaku mateithie gukwihoka thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai akurathime. Amina. Ni ndakena ni tondu wa guka guko gwa Gikuyu TV. Yes. Na kiria no kimwingienda gukuria. Juria. Hihi kanya kangikoneka kangiri. Ni ukanya nira ndeka cia kuthate. Gatigaka ni kega. Na gugo turia muini wa rwimba roinire. Ati matinambania na Ngaiha. Pilot twambanitie kwa. Twambanitie kwa. Thank you. Ona muthikiriria urathikiriria. Twambanitie haraihu nake. Na ngititwo ni tondu wake. Thank you. Ingigika atia. Ngai akurathime. Athikayo wale mugeithanirie muno. Yes. Na umere ndimendete muno. Thank you very much. May God bless you. Amen. Asante. Thank you. Mwiroreri we watwirorera wakenio ni tabarĩra ĩno ya gũkenga na kĩhunjio kĩrĩa mũtungatĩri atuhunjĩria nĩ njũĩ nĩ wagĩa na kĩrathimo kana nĩ wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na wagĩa na mwĩhoko na wamenya atĩ rũciũ rwaku rwĩho na nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera nĩ tondũ mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronio nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ ũgwĩtwo Kũi nĩgetha makorwo makĩingĩra mitambo-inĩ mena DJ wake. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot ngakwendithĩria ũgĩe na Sunday njega. Tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciehanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Ũtindie thayũ na Ngai akonekanĩre. Bye bye. Thank you. Asante. Thank you. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.